Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa mũcere nĩ oranwo na hathara ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ hathara cia ndinoho mĩgũnda-inĩ ya mũcere, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhete arĩmi aya ndawa cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Kwĩrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũho thaa ici tũrutĩra gĩũka kũrigĩrĩria to rĩu twoka gũkĩhonia to nĩ yakĩingĩrire no hĩndĩ ciothe ũkĩhanda mũcere nĩ wagĩrĩirwo ũgwĩka atĩa nĩguo ningĩ tuge atĩrĩ population ciacoka thĩ ningĩ citigaciarane mũno. Arĩmi aya maugĩte atĩ kuona atĩ ũrĩmi ũyũ nĩguo makoragwo mehokete na njĩra nene, kũrehwo kwa ndawa ici nĩ ũndũ ũrĩa ũkũmahũra njeki na njĩra nene kuona atĩ magetha nĩ makuongerereka. Ĩngĩbauru nĩ tũgũteithĩka tũrĩ arĩmi tondũ na mũcere witũ tũratũra tũcokaga thutha nĩ gũcokera tondũ nĩ ĩrarenga na ũgathira na ningĩ ũkona yarenga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthethũka no ũthiĩ ũcarie ningĩ mũcere ũngĩ na gũtirĩ. Rĩu last year natharĩ nyingĩ itiahotire gũ-survive tondũ ndinoho thutha wa gwĩkĩra maĩ cioka ikainjuga natharĩ warĩkia kũhanda bado ikoragwo igĩthiĩ na mbere na kũrĩa. Arĩmi aya matarĩirie atĩ thogora wa kũhũrana na ndinoho icio ũkoretwo ũrĩ igũrũ mũno na atĩ aingĩ matikoretwo makĩhota gũcihũra kĩrũmanĩrĩrio. Mũno matumbĩ macio nĩmo makoragwo me very dangerous tondũ matumbĩ mau macoka macarĩka makaingĩra ĩka magatwarana na maĩ na mũgũnda ũcio ũkarĩo ũgathira wothe. Koguo arĩmi nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndinoho ici. Na tũrenda ndawa ĩno ĩgathirĩra ĩka-inĩ ĩyo yaku ĩmwe nĩguo ũkahota kũhũra nginya gũkũ mũndĩ-inĩ. Ndũkahũre o haha ũhandire ũtige kũrĩa mũndĩ nĩguo watiga matumbĩ nĩguo watiga ndinoho. Maugĩte atĩ kuona atĩ rĩu kwĩna maĩ ma kũigana ma kũrĩma nĩ mekũhota kwandandũra ũrĩmi ũyũ wona ndawa ici cianina thĩna ũyũ. Ũndũ ona rĩu no twathomithio rĩngĩ atĩ rĩingĩro rĩa maĩ tũgerie kũgitĩra na neti na kũrĩa thĩinĩ yahuhĩrwo thutha wa 7 days twahuhĩra rĩu tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ mũgwanja tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ mũgwanja nĩ kũ minimize na nĩ kũnina ndinoho. Koguo mũrĩmi nĩ gũkorwo on the safe side. Ndawa ĩno ĩngĩũka bauru ũguo nĩ tũgũkena tondũ ona tũtirĩ na mũcere wa gũcokereria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.